tuke kuria kwa nerves. Woga uhoro wigimainie na nerves ni kuigua ukiganda ngokauga woga mundu nikyo igua mundu ni aringo ni stroke. Ungimenya atia wina thina wa nerves kana dalili ni iriku cigimainie na kindu gigwitwo nerves? Science imwe ya mbere ri ni fatigue, kunogerera. Hindi wambie kunogera thini wa nerves ukanaga hindi wambie kunogera tukiga horo wa kunogera ti kunogera ni undu wa gukua murigo kana ni gukoma oru hindi mundu igwa kunogerera ri tuigire mundu ambitwo na trillion of cells guku kunogerera guku ni thigari ciaku cia mwiri icio citagwo white blood cells already ni nogereru. Undu wa kere ni ndwaru, undu wa gatatu ni nguo na ingi undu wa kana ni ndihangie na maundu maya mothe thigari ino ya mwiri rwarite gatihangio. Iratihangio ni ki? Ndiratihangio ni mabanga, ndirakuo ni undu wa kuhurwo, irakuo ni undu ile turare o muthenya. Koguo science imwe ya nerves tuigane kunogera na hindi wigwa kunogerera ri ukamenya cells ciaku iria ciroaga na murimu kana immunity yaku ni ambie gukorwo ithi. Koguo hindi wambie kuigwa kunogerera wambe umenye mikiha yaku kwa mundu ucio mikiha yake ndiaci thakame kwagiri na tuiga haria mbere ati nerves ni ta wiring ya mwiri thakame kuma ha kuthi haria hangi. Koguo hira thakame kana mikiha nerves ile mikiha yaku yambiria gukua ona mundu ucio niguo ni aguthwo ni stroke. Koguo undu wa mbere ni kunogerera. Science iyo engi kuonaga wina kilo nyingi obesity kukonaga kilo ciaku tumitaga BMI. Kilo ciaku weight ni kilo ciaku height yaku na miaka citiratwarana na ni uko atiriri nowadays rona mundu na miaka 30 no kilo na 100 mundu ena miaka 40 no ena 120. Koguo ri ukora mundu ucio ri kilo cia mundu ri na uraihu wa mundu ri ni cigagi gutwarana mwena uria wa nerves. Ha science ingi ya kumenya kana science ingi kuone wina thina ucio kugandaga tuona waganda kuguru kumwe mwono muthenya ungi no waganda kara mundu uyu muthenya uyu ngikaigua mwiri waku wogiukira uigwa wi mugandu na kaingi ni gukora andu acio maraganda ri mundu cigite riu kuria gwitu Murang'a uigwa andu makiuga te ni kibunga no hindi wabigwa kiri ati nerves ciaku ni ciambia gukua ri hindi akara kamwe kaganda muthenya umwe ri tie gweterera karaga kagatano kagande tondu waki andu aingi mararwa mirimo mundu ambie na gathina ga science ga kunogerera ayoka kile ciake cigithuka ukora mundu ucio ni ambiria thina ure ni wathio kurite no okora niki urakora to mundu ure science ile ya mbe no wamiheire chance irehe science yake ri ha ici ni science that science ya kana ni thi wa makinya maku ukaigua ta hena indo ciragutheca thi wa makinya maku kigwa onongerera kindu hatiri ko ni kuona nerves ciaku mwena ucio ri citiratwa thakame uria kwagirire na makiria muno ni nyendaga kwariria athuri muno kendaga thina taka kambia ni ukora muthuri taru aya marathi maybe mundu ucio ni ndereba wakwa mundu ucio maybe ni ndereba bara na kugu ni kwaganda koko mundu ucio wakwa thakame yake ndiracira kwagirire tondu cells ciake nyingi white blood cells ciarwa na murimu nyingi yacio citirauta kwagirire na ciuragitwo ni indo iria turaria na thina wa meciria no tume mundu agena na thina wa mikiha thina wa meciria no tume mundu agie na thina wa nerves na ni wakora kaingi ni ukora mundu ucio tari murimu wa nerves no rehe mundu thina wa brain tumor haya no rehe mundu thina wa higo no rehe mundu thina wa high blood pressure ko wakora tiri murimu ukona kaingi ona murimu wa depression kaingi no rehe murimu wa nerves na horo wa kuona no kwa umana thina wa nerves aya murimu wa kuona wega niguo murimu wa nerves naguo murimu wa kuona kana hindi ya maitho maku vision vision yaku hindi yambiria kura ri mundu atugite connection ya nerves ri tugire ni wiring koguo tiri handu nerves itageria thini wa mwiri wa mundu koguo hindi ya thakame yaku yaga gucerera kwagirire ri ona mikiha ona maitho maku urahota guthoma haraihu thini ucio ni uthiaga unyihanyihite ukona mundu ucio ni ahota guthoma ni ahota kuona wega no thini ucio wa maitho ukongerereka thini wa mwiri wa mundu